Okay. Thutha wa ciumia igĩrĩ cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ na mĩbango nĩĩtirihire mĩhang'o ya kũngania mawoni kuma kũrĩ ikundi na makambuni. Rĩu magĩtanya gũgathikĩrĩria mawoni ma mũingĩ ũrĩa ũkahota kwĩyumĩria kũheana mawoni mao mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. And I want to really assure Kenyans that we will do the best to make best decisions for our own products, so that we need to stop exporting jobs out of this country. We need to be control over the quality of what we consume. Maya nĩ ũrĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri amenereirie kĩhĩri kĩa mendekithia marĩa maheanĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ ma kuongerera magoti indo itiganĩte. Akiuga magoti maya megũthiĩ na mbere kũritũhia mĩtũrĩre ya Kenya arĩa makoretwo makĩgirĩka kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mwena-inĩ wayo kambuni ya Safaricom ĩrĩa ĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ nĩyugĩte mendekithia ma kuongerera igoti motungata ma gũtũma na kũruta mbeca megũcũngĩrĩria kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ kwa ngarama ya gũtũma mbeca kũhĩtũkĩra thimũ, ũndũ ũrĩa ũkũritũhia mĩtũrĩre ya Kenya ĩngĩ igũrũ rĩa kũhotomia motungata matiganĩte ma thirikari marĩa mahũthĩraga ũtungata ũyũ. Safaricom is transparent, the top taxpayer in this country. We are not going to get additional revenue from Safaricom as a result of implementation of e-TIMS. So that's another thing that we need to think about. The pay bill and the till was a very convenient way for businesses to be able to track their revenues and also be able to track their expenses. And I don't think we want to end up alienating businesses from a system that was already working for them by either aggressive tax reviews or increase of taxes. Igũrũ rĩo kambuni ya Safaricom nĩyũkĩrĩire nyongerera ya igoti harĩ motungata ma kũgũra bundles cia kũhũthĩra kũingĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu, makiuga rĩgũcũngĩrĩria kũhotoma kwa mũbango wa thirikari wa gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra ma nenda-inĩ, kwana aingĩ matirĩhotaga kũgũra bundles cia kũruta wĩra ũcio kumana na ngarama ya igũrũ. It will actually derail government's digital agenda because we are basically moving back to cash. M-Pesa brought convenience with it, not only for the customer but also for the trader and security of funds. But then if we move back to cash, then you're already seeing potential security risks even for the business community, because you have money in the business, which means that it is an attraction to any person who has bad intents. Mwena-inĩ wao gĩkundi kĩa atumia a mbunge rungu rwa kĩama kĩao gĩa Kĩwopa nĩmareganire na rĩendekithia rĩa kũgathĩkĩra igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie indo ta ndaipa na tauro cia ũtheru, kuona rĩgũcũngĩrĩria thogora wacio kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene na ũguo gũtiga andũ aingĩ matarĩ na ũhoti wa kũigũra. When it comes to sanitary towels and diapers can be limited to products that are being imported, then I think, you know, it will first of all reduce the importation of things that we can locally manufacture, and then it will improve on job creation, as well as ensuring that we are keeping the cost of these two items down. We will do the best we can to make sure the two things, sanitary towels and diapers, those eco levies, we make sure that they don't affect the price. And most importantly, I think the manufacturers have been able to demonstrate to us that they have capacity to make them, to manufacture them locally. So, but I would. Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.